Gĩikaro gĩkĩ kĩrĩa maabitha komishoni ya ithurano na mĩhaka magĩte nakĩo na ngwatanĩro ya Onjoria kĩũmbe nĩ gatagatĩ ka nyingĩ iria komishoni ĩno ĩkoretwo ĩgĩtabania na ikundi itiganĩte nĩguo kũheana kĩĩranĩro kĩa wĩharĩrĩria wayo harĩ gũtigĩrĩra gũtigakorwo na gatithio ka mĩhang'o ya o mũthenya nĩ ũndũ wa gĩthurano. Onjoria aya maugĩte kumana na ngahĩha iria cianeyumĩria hĩndĩ ya ithurano na hathara ĩrĩa ĩtũngagio Onjoria nĩcio ciatwarĩrĩire kũmbwo kwa gĩkundi kĩa Mkenya Daima kĩrĩa kĩhunjagia thayũ makĩria hĩndĩ ya gĩthurano. We acknowledge that it is imperative for us all to work together to ensure a peaceful, free, fair and credible election that will not only protect the gains we have made as a country, but also ensure that there is continued development and business continuity, life continuity, geared towards a prosperous Kenya. The Commission has prepared for this election more than ever before, and we are committed to ensuring that we have a transparent process. We are going to give Kenyans a free, fair and credible election. Ngwatanĩro ya KEPSA yugĩte kumana na mĩhĩnga ĩrĩa Onjoria macemanĩtie nayo ica ikuhĩ hamwe nayo kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19 kũngĩgakorwo na ngahĩha cia thutha wa gĩthurano kũrĩ na Onjoria matakahota kwĩyũkĩrĩria thutha ũcio. So it makes it very crucial for all of us of this beautiful country to sort of make sure it is peaceful and transparent. We have to approach it wisely to ensure business continuity and good quality livelihoods of our people. We shall have officers manning tallying centers. That then is both at the constituency, county and the national tallying center. And we have been informed that the country will be secure during this period. KEPSA yugĩte nĩ wĩigĩrĩrĩki wayo gũcangĩra harĩ gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wagĩa na atongoria akinyanĩru tondũ aya nĩo mathondekaga kana gũthũkia kĩharo kĩa Onjoria rĩrĩa marathondeka mawatho megiĩ rũhonge rũrũ. Which means let's check out who are we looking for, and we're looking for good, transparent leadership in our country. And also looking at every level, whether it's MCA level, whether it's at MP level. This is desirable, of course, because business and economy in general need to be stable and encouraging political and macroeconomic environments to thrive. Kũgerera gĩkundi kĩa Mkenya Daima, ngwatanĩro ĩno ya KEPSA yugĩte ĩrenda bũrũri wa Kenya ũtuĩke kĩonereria kĩa bũrũri wĩna mĩthingi mĩrũmu ya wathani. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.